Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ gĩkundi kĩa atongoria a makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru arĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa Second Generation Pastors nĩguo kũrĩrĩria maũndũ matiganĩte na makĩria marĩa marahutia kanitha na njĩra nene. Atongoria aya magĩũkĩrĩra thirikari kumana na kĩrĩa marauga ndĩkoretwo ĩgĩtĩa kanitha amu makoretwo magĩthundũra mawatho merũ megiĩ kanitha no matiramakuruhania. Kanisa lazima tutambuliwe, lazima tujulikane ya kwamba tupo, na kama kuna mambo yetu ambayo yanaenda kupitishwa pale yasipitishwe pasipo sisi kujua, kwa sababu kuna mambo ambayo yamekuwa yakipitishwa sisi tunayasikia, hatukuitwa, hatujui ni kanisa gani lilo ambalo liliitwa pale yale mambo yakipitishwa. Atungatĩri aya makĩregana rĩendekithia rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kangema Mũturi Kĩgano rĩa gũthundũra watho wa kwandĩkithia makanitha gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu makiuga kanitha nĩ ĩraumwo wĩyathi wayo. Tupewe nafasi pia tutoe hoja zetu na sisikike ili ziweze kuangaliliwa vizuri. Kwa hivyo unaona ya kwamba ni vizuri kanisa liitwe, lijulikane linafanya kazi kiasi gani, na ili hata kama ni sheria ikipitishwa wanaelewa wanapitishia kina nani. Rĩu nĩ maugĩte atĩ matigũcokana harĩ kũrũĩra kanitha na matigwĩtĩkĩra kũguoyohio. Kama kikundi hiki cha Second Generation lazima sauti yetu itasikika, na tunasema hivi, hatuogopi wala haturudi chini, tumesimama kusonga mbele, na sauti hii isikike kuanzia hapa Nakuru na kutembea nchi yote na hata nchi ya Kenya. Never stopped that. The court will come up with that. Maybe we will take them to court and the court will help us to interpret that and maybe tell us why. Rĩu ndũgamano ĩkĩonekana gwakĩria gatagatĩ ga thirikari na makanitha angĩkorwo matigũikara thĩ na maranĩrie. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.